Ciĩgiĩ maabitha borithi ũrĩa makoretwo makĩnyitanĩra na ekwĩrwo wĩkinaĩ. Ta ũrĩa ũgwetire karatathi-inĩ ka mbere, hena mbica njũru mũno ya ũrĩa andũ marageragia nĩ ũhoro wa kagũrũ ndeithie kũrĩa mwena wa Gĩtengera thutha wa borithi gũikia tear gas na kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũratongoragio nĩ Edwin Sifuna. Na ũrĩa ũrĩigua mohoro-inĩ maitũ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ nĩ atĩ kũrĩ na mũndũrũme ũmwe ũratunyũkithirio muoyo wake aretwo Vincent Ayomo, arahũrirwo rithathi nĩ maabitha a borithi. Mwĩrĩ wake ũrĩ kũrĩa Nairobi Funeral Home kana City Mortuary. Mbica yake haha ya kĩrengo nĩ njĩkĩre haha karatathi-inĩ gaka ka mbere. Ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 28. Haha mbere hena mbica ya borithi ona ngari yao hakuhĩ range andũ arĩa maraumĩrĩte mũcemanio-inĩ, na gũtirarĩ na gĩcanjama tiga nĩyo gũkĩrehe ndeto ici. Na guoko-inĩ kwa ũrĩo hena mbica ya Kanja wa Kĩroco, mũnene wa borithi. Ngathĩti nĩ ĩroiga rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kanja na mbũtũ yake ya borithi makoretwo makĩnyitanĩra na itoi cia wĩkinaĩ gũthararia mĩcemanio ya atongoria a mũng'ethanĩro na arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia. Mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na gĩikaro atongoria mũng'ethanĩro hamwe na warĩ Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa hamwe na angĩ marathire magũrũ mũciĩ wa Nairobi. Marathiĩ nginyagia kũrĩa Vigilance House, gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mũnene wa borithi, no matinamũkora. Nĩ arakoretwo athiĩte na agatiga nini ake, no mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ na arunake maroigire matingĩaria nao. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno ya Nation. Ngathĩti ĩroiga ikuũ na ngahĩha nĩcio ikoretwo igĩthamaka hĩndĩ ĩrĩa borithi manyitanĩra na ekwĩrwo wĩkinaĩ kũng'ethanĩra na atongoria a mũng'ethanĩro. Kũrĩa Nairobi Funeral Home nĩ ũhoro wa kĩeha kĩa mũtumia wa Vincent Ayomo ũrĩa ũrarĩ makanika na ũrarutaga wĩra harĩa mwena wa Gĩtengera. Arakuire thutha wa gũkorwo ahũrĩtwo rithathi nĩ maabitha borithi. Ararĩ na kana kanini ka ũkũrũ wa mwaka 1.5 nĩko aratigire. Mũtumia wake aretwo Hadija Riami. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa ararĩ harĩa thome-inĩ wa kũingĩra City Mortuary arĩ na kĩeha na kĩgirĩko kĩnene. Aroiga mũratawe wa mũthuriwe rĩu ũrĩkĩtie gũkua nĩ aramũhũrĩire thimũ akĩmwĩra Vincent nĩ arahũrĩtwo rithathi na akarĩkia gũkua. Marathire mocarĩ-inĩ cia kũrĩa mwena wa Gĩtengera maramwetha na matimuone, no nĩ maracokire gwĩkora mwĩrĩ wake ũkĩigĩtwo kũrĩa Nairobi Funeral Home kana City Mortuary ũrĩa etagwo hau kabere mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma rũcinĩ, na marakũrana mwĩrĩ ũcio. Na gĩkuũ gĩake nĩ kĩmwe kĩa ikuũ nyingĩ iria ihanĩkĩte na borithi matigĩrĩrĩke. Arahũrirwo rithathi harĩ mũcemanio ũrĩa ũratongoragio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, mũcemanio ũrĩa ũragĩcokire kũharaganio nĩ borithi makĩrathũkia rithathi na maraikia tear gas. Na ngathĩti ĩno, kũringana na mũndũ ũretwo Peter Oluoch, Vincent ndararĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio hĩndĩ ĩrĩa kũragĩire na nditimũrano. Arekorire agĩkĩra bara na nĩho aratũnganire na njirũngi ĩraikĩtio nĩ maabitha a borithi. Aroiga mũndũrũme ũyũ atĩ ararĩ kanitha mathaa-inĩ ma rũcinĩ na nĩguo arathiaga kũrĩa ngaraci kũrĩa marutaga wĩra na Oluoch, na nĩkuo aramũtigĩte. Na aroiga akiuma kanitha nĩrĩo arakorirwo agĩkora mũrunawe arĩkĩtie kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi. Ici cihaha karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga gatano. Gachagua nĩ rĩrĩa mararĩ kũrĩa gwa Kanja kũrĩa matanamũkora, nĩ marathire na mbere kuga no megũthiĩ na mbere gwĩkinyia kuo, na nĩ maroigire nĩ magacoka kuo mũthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ tũrĩ. Makĩmenereria Kanja, maroigire atĩ nĩ arakorirwo akĩmeĩthema nĩguo ndagacokie ciũria marathiĩte kwenda kũmenya ũtuĩria wakinyire haningĩ wĩgiĩ ngero ĩrĩa yahanĩkire kũrĩa kanitha-inĩ wa Angirikani wa Wĩtima kũrĩa mwena wa Othaya, Nyĩrĩ. Karatathi ga gatano nĩho itambũrũkĩtio. Ceceni hakuhĩ nawe.